Matongoretio ni OCPD wa Kayole Paul Wabugu. Maabithaa aya marokire kuhofaniria wabici cia kambuni ya migunda ya Embakasi Ranching na gukua komputa hamwe na maratathi mangi ma bata. Muikariri giti wa kambuni ino James Njoroge augite maabithaa aya matiuma na marua o mothe makuonania gitumi gia kuhinga wabici ici ona kana gutariria mahitia o mothe magicungiriria ikinya tariri. Unginjira ni watumwo ri mutumwo ndahuragwo ucio unjiria ni atumitwo ri kiriagire no certificate kana order ya kugatiriri ndumirwo ni igoti ando akwa mathiete igoti-ini kana thirikari mwena ucio ungi acio ndirerwo me hau iguru mathiete igoti-ini makoiga atiriri wabici we hingwo na gitumi nyonererio niki tondu ingira kwirwo ni gitumi ri ni ngwiuria kiuria kai tukoragwo turi aku. Njoroge oho agitariria ati thina uyu wambiriirie o riria macagurirwo kuerera utongoria wa kambuni ino no gikundi kia atongoria a hau kabere makimahingiriria kuingira wabici nene ona thengia ya gukorwo macaguritwo kiwatho. Ndi wabici uria kwagiriire na ndi wabici uria thirikari yendaga tondu kirauni kiria kiheagwo mundu wothe wa thirikari kiria gitumaga uheo certificate iria yetagwo CR12 ni wetikirio kuruta wira hau uri ndi mwetikirie gukorwo ndi wabici ngihe andu aya migunda tondu certificate iyo yumaga gwi thirikari na riria aheanwo gutingikorwo gwi certificate igiri thiini wa mugunda ucio certificate ni imwe. Gabriel Gitonga umwe wa atongoria kambuni ino nake agitariria ati ona matinetikirio kuoya ithabu ria indo iria ikuirwo kuuma wabici yao. Sisi tunajiuliza kweli ni haki hujuma kama hii. Tulichaguliwa kama directors kwa mkutano mkuu wa shareholders baada ya mwito wa rais na tukakabidhiwa stakabadhi zote ambazo ndizo zinatupatia mamlaka kisheria. OCPD wa Kayole ni aregire gutariria no uheanire watho wa kuhingwo kwa wabici cia kambuni ino na utagwo muikariri giti wa mwaho ucio ungi wa kambuni ino Lucinyo Kafi onake akirega kwaririria ndeto ino. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina gwa Wadurwa.